Timu ya Molo All Stars na ĩrĩa yambĩrĩirie makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru yarĩ ĩmwe yarĩ na igweta gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa athaki ayo mamĩhĩmbĩirie na njĩra nene kumana na itemi rĩayo kũgacĩrithia taranda mwena ũyũ. Nĩ timu yeyũkĩrĩirie o nginyagia gũkuruhanio ligi-inĩ cia FKF, ĩndĩ ĩkĩambĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ ihuhũkanio. Tuambiwe sababu yetu, hatuna deni FKF. Kila mwaka tumekilipa hiyo pesa yao yote, hakuna deni iko mahali, lakini imefika mwaka hii ambao ni mwaka hii ambao inasemekana ni mwaka wa uchaguzi, tukapatikana tumetolewa ligi bila sababu. Kuuliza huko wanasema ati sisi tulisema ati hatutacheza ligi mwaka huu. Mũthia wa ũhoro, timu ĩno ĩgĩkora ĩgĩikio nja thĩinĩ wa mbĩtĩka ici, ũndũ ũrĩa nao hahũrĩte mbeũ njĩthĩ arĩa mamĩroraga igũrũ. Sasa nashangaa nikiendelea kucheza hivi na nilikuwa nataka kujiunga na hiyo timu kama All 7, nikiendelea kucheza itakuwaje? Sasa mi Kenya nilikuwa naomba ni FKF wa waongee jue nini imetuma wakatoa All Star. Rĩu mwĩhoko wa athaki a timu ĩno nĩ itua rĩa kũmaikia nja rĩkorwo rĩkĩgarũrĩrwo na nĩguo njata ciao ithiĩ na mbere na kũrĩmĩrwo na gũcangarara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro, kaũntĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.